Kiharo kia Nyayo nikio gigatabanĩrio mambura ma Jamhuri ruciu kuria ruhonge rwa mbũtũ cia ugitiri rugĩte ugitiri ni ugacerithĩtio na gĩkĩro kinene. Tuwakuja mapema saa 11 hapo tunataka kufanya screening, wakaguliwe wale watu wanaingia ili tuhakikisha kwamba wanaingia na wanaingia kwa njia ambayo ni sawa sawa. Kuna mtu anaweza ingia huko na silaha kitu chochote. Kiharo kia ndege kia Wilson ni gikahingurwo kuma thaa 3 cia rucini kihingurwo thaa 8 cia mĩaraho. Njega augite ugitiri muciĩ munene wa Nairobi ni wigĩtwo na njĩra igwete onokorwo gũtirĩ na gavana kwa ihinda rĩrĩ thutha wa gavana wa Nairobi Mike Sonko kugirio kuingira wabici-inĩ yake ni igoti. Kwamba hiyo kesi ambayo inaendelea itaendelea kulingana kwa mujibu wa sheria. Lakini mikakati ya usalama tumeweka kama national government. Pia tunawasiliana na wale officers ambao wako wale civil service wa county government ndio tuendelee kupeana services. Thirikari yugĩte ruciu ni harĩrĩirie ni ũndũ wa mbura ĩrĩa ĩraura kwa ihinda rĩrĩ na kũruta mũkana kũrĩ andũ arĩa maraikara nyũmba iria cireganĩtwo nacio ni thirikari makĩũrio mathame narua nĩguo kwĩgitĩra na mitino ta ũrĩa ũronekire mwena wa taa cia gũkũ Nairobi. National Building Inspectorate imekagua na kumaki nyumba ambazo sio salama. Tumetoa mwito kwa wale ambao wako kwa hizo nyumba, especially areas Israel, waondoke kwa hizo nyumba kwa sababu ni hatari. Rucio Kenya arĩa magakorwo kiharo kia Nyayo ni makeyonera wĩyonania wa mbirarũ cia Kenya, mũbango ũrĩa wĩtagwo Trooping of Colours ũrĩa ũkonanio nĩ mbirarũ cia kambĩ ya Nanyuki. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.